Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma marũa ma mbere ma Johana, igĩrĩ, kamũhari ga 18 nginya ka 21. Ciana ciakwa, rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa mũthia. Na rĩrĩ, o ta ũrĩa mwaiguire atĩ thũ ya Kristo nĩĩgoka, rĩu thũ cia Kristo nĩ nyingĩ ciũkĩte, na kwoguo nĩtũkĩmenyete atĩ rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa mũthia. Andũ acio nĩmeherete ngwatanĩro-inĩ itũ tondũ matiarĩ ayo. Korwo maarĩ a ngwatanĩro itũ, nĩmangĩaikarĩte hamwe na ithuĩ. No meeherire nĩ getha kuoneke wega atĩ o matiarĩ a ngwatanĩro itũ. Ĩndĩ inyuĩ nĩmũitĩrĩirio Roho Mũtheru nĩ Kristũ, na kwoguo inyuothe nĩmũmenyete ũhoro wa ma. Niĩ ndiramwandĩkĩra atĩ tondũ mũtiũĩ ũhoro wa ma, no ndĩramwandĩkĩra tondũ nĩmũũĩ, na mũgakorwo mũmenyete atĩ gũtirĩ maheeni moimaga ũhoro-inĩ wa ma. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Igũrũ ta nĩrĩkene, thĩ nayo ta nĩĩcanjamũke! Igũrũ ta nĩrĩkene, thĩ nayo ta nĩĩcanjamũke! Inĩrai Mwathani rwĩmbo rwerũ, inĩrai Mwathani andũ othe a thĩ. Inĩrai Mwathani na mũmũgooce, menyithanagiai o mũthenya ũrĩa atũhonoketie. Icokia. Igũrũ ta nĩrĩkene, thĩ nayo ta nĩĩcanjamũke! Igũrũ ta nĩrĩkene, thĩ nayo ta nĩĩcanjamũke, iria ta nĩrĩrurume, o na ciũmbe ciothe iria irĩ kuo! Ithaka ta nĩicanjamũke, o na indo ciothe iria irĩ thĩinĩ wacio! Mĩtĩ yothe ya mũtitũ nĩĩkiuge ngemi mbere ya Mwathani. Icokia, Igũrũ ta nĩrĩkene, thĩ nayo ta nĩĩcanjamũke! Mwathani nĩaroka, aroka gwathana thĩ. Arĩathaga andũ othe a thĩ na kĩhooto na ũhoro wa ma. Icokia, Igũrũ ta nĩrĩkene, thĩ nayo ta nĩĩcanjamũke. Rwĩmbo rwa Injiri. Aleluya, Aleluya! We Kiugo agĩgĩtuĩka mũndũ na agĩikarania na ithuĩ. Nao arĩa othe maamwamũkĩrire na makĩmwĩtĩkia, nĩamahotithirie gũtuĩka ciana cia Ngai. Aleluya! Gũthoma Injiri theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Johana 1:1-18. Kĩambĩrĩria-inĩ Kiugo aarĩ o kuo, na aatũire harĩ Ngai, nake aarĩ o Ngai. Kuuma o kĩambĩrĩria-inĩ, Kiugo aatũire o harĩ Ngai. Indo ciothe ciombirwo nĩ Ngai agereire harĩ we, na gũtirĩ o na kĩmwe kĩombirwo we atarĩ ho. Thĩinĩ wake nĩ kwarĩ muoyo, naguo muoyo ũcio nĩguo warĩ ũtheri wa andũ. Naguo ũtheri nĩ waraga nduma-inĩ, nayo nduma ndĩrĩ yaũhoota. Na rĩrĩ, nĩguokire mũndũ watũmĩtwo nĩ Ngai wetagwo Johana. We okire nĩ ũndũ wa ũira, nĩgeetha arute ũira igũrũ rĩa ũtheri, nĩguo andũ othe metĩkie. We tiwe warĩ ũtheri, no okire nĩgeetha arute ũira igũrũ rĩa ũtheri ũcio. Ũtheri ũrĩa wa ma, ũrĩa ũũkaga thĩ kũmũrĩkĩra andũ othe. We Kiugo aarĩ gũkũ thĩ, na Ngai ombire thĩ na ũndũ wake, no andũ a thĩ matiigana kũmũmenya. Okire gwake mwene, nao andũ ake mwene makĩrega kũmwamũkĩra. No arĩa othe maamwamũkĩrire na makĩmwĩtĩkia, nĩamahotithirie gũtuĩka ciana cia Ngai. Ciana icio iticiarĩtwo na njĩra ya ndũire kana igĩciarwo nĩ kwenda kwa mwĩrĩ kana kwenda kwa mũndũ, no nĩ kwenda kwa Ngai. We kiugo agĩgĩtuĩka mũndũ na agĩikarania na ithuĩ, aiyũirwo nĩ wega wa Ngai na ũhoro wa ma. Na ithuĩ tũkĩona riri wake, riri wa mũriũ wa mũmwe oimĩte kũrĩ ithe. Johana agĩkĩruta ũira igũrũ rĩake, akĩanĩrĩra akiuga atĩrĩ, ũyũ nĩwe ndaragia ũhoro wake rĩrĩa ndoigire atĩrĩ, ũrĩa ũgũũka thutha wakwa nĩ mũnene kũrĩ niĩ, tondũ aarĩ kuo mbere yakwa. Na rĩrĩ, kuuma wega-inĩ wake mũingĩ nĩtũrathimĩtwo na irathimo nyingĩ mũno. Amu watho wokire na Musa, no wega wa Ngai na ũhoro wa ma ciokire na Yesu Kristo. Gũtirĩ mũndũ ũrĩ wona Ngai rĩ kana rĩ, no mũriũ wake wa mũmwe ũrĩa ũikaire hamwe na ithe na no Ngai, ũcio nĩatũmĩte amenyeke. Injiri ya Mwathani. Nĩ twagũkumia we Kristo. Kiugo gĩgĩtuĩka mũndũ na gĩgĩtũũrania hamwe na ithuĩ. Ngai wĩ hinya akĩnyihia na agĩtwĩguũrĩria ũrĩa ahana, na agĩthondeka ngwatanĩro na ithuĩ kũgerera mũrũwe Mwathani witũ Yesu Kristo. Kĩeha nĩ atĩ ona Ngai okĩte agathondeka gĩikaro gwitũ, no tũmũregaga na tũkarega maũndũ make. Nĩtũmenyete ma, no aingĩ magacagũra kũrũmĩrĩra maheni. Nĩ ma Ngai e hamwe na ithuĩ, na kwa ũguo nĩ ihinda rĩa kũrũmĩrĩra ma na rĩa kũhingũra ngoro citũ tũmwamũkĩre. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, no no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia witũ rurumo, wĩtĩkia witũ rurumo, kana rurumo kĩciĩko.